mudu cio aimereire na hau haitu kianda gacira ke hau hau to batira hau gatagati he gacira amuona akimweherera nigetha hituke handu ha kuhituka muhitiririe na gukumbere agicoka akimunyita moko na akimukururia tikumua ni kumukururia na hau mbere handu hega tofu hae gacira ke hau amukururia akimutwara hau hau niho amunyitire kia hinya na riu ri mudu cio araiga ni mudu macamanagia nake njira maita maiki hau gacira-inĩ kau atĩ angĩigwo mbere yake ũguo nĩ angĩamũmenyire kwoguo tũrĩ arakaru mũno nĩ tũrakarĩte nĩ tondũ nĩ tũrenda kĩhoto gitũ ithuĩ tondũ tũtirĩ na gwa gũikara gũkũ nĩ tũkũnyarirwo nĩ andũ acio ageni niĩ ta niĩ ndĩ mũmaku mũno nĩ gĩĩko kĩu kĩrekĩkire tondũ nĩ ndĩrona rĩu ona maga gũkĩnyita atumia mekũnyita ciana citũ rĩu kwoguo nĩ tũroigĩrĩria kiugo gĩĩko kĩu na hinya mũno na tũkoiga gũtiagĩrĩire na tũkoiga twetherwo protection tondu guku tutire na ogitiri ona omwe tutire twagitirwo na rikorwo twetherwo ogitiri aciari aitu megukua gikuo ta kiu gikuo kia thoni gikuo gitari gia kwiendera gikuo gitari kia ngai twina ruo na ni tukwenda thirikari ituro ituhe security na tukimenyeke atiriri guku ni gwituka ni gwithama tugwithama arabu ona ni ngiumĩra wĩra ũtukũ ĩ nona ona ngũgera o kũu na niĩ no ngũigua makĩte tondũ ona no njemanie nake bara-inĩ arabu nginya gũkũ kwĩna njohi ciredio njũru bangi ona no twende twehererio nginya ndawa cia kũrebia tona mũndũ ta ũcio akĩnyita cũcũ ũyũ ona ndaranyuĩte indo ta icio agĩũka agĩkora cũcũ koguo tũrenda twehererio njohi bangi ndawa cia kũrebia na twĩkĩrĩrwo security gũkũ tona gũtirĩ na waganu ta ũcio mũraiguo wĩkuo ti security atĩ gũtarĩ ĩkuo no nayo magakĩriowa ũgĩ nĩ andũ acio aganu no ũndũ ũrĩa ingĩmataara andũ a security mũgeni oka gũkũ akarutithia kĩbandĩ gĩake photocopy gĩkaigwo haha hacibũ nĩgetha o andũ othe ageni mamenyekage nĩ arĩkũ na kuma 2010 nĩguo andũ acio manjire gũka gũkũ mũndũ ũkĩte gũkũ kuma 2010 na nĩ mũgeni tati wa gũkũ arutithia kĩbandĩ photocopy kĩoyo nĩ cibũ na anyitwo gũkũ nja atarĩ kĩbandĩ na ndaneanĩte kũrĩa tũkamwera ikinya kana agagĩtwarwo mbere o ũguo tu hatirĩ ũndũ ũngĩ no hendimeni nĩ abatiĩ gwoka mũndũ mwerũ nĩ erwo nĩgetha ibandĩ ciake imenyeke kũrorwo rekondi-inĩ cia thirikari kana mũndũ ũyũ nĩ aracario nĩ CID kana aracario nĩ borithi na rĩngĩ ũkĩte gũkwĩhitha na watumia arĩa marĩ gũkũ ona ũtũmere mũndũ ahumbĩra hiti na mũrengeti mũndũ ũcio agacoka gũkũrĩa mũndũ ũyũ aikaraga oro gũkũ nĩ aumbũrwo mĩtugo ĩrĩa areka na ũndũ ũyũ ndũgatuo tarĩ wa bamĩrĩ ũyũ nĩ ũhoro wa itũũra bamĩrĩ no yende gũkira na ndeto ici no mũndũ ũcio agũcoka aingĩre mũciĩ ũngĩ thĩna nĩ wona ndawa cia kũrebia nĩkimbitĩte mũno njohi na njohi ciake no njohi ciebangwo ciũkũ nĩ nyingĩ piũ mũno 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 cireka atĩ vijana makaika atĩ maũndũ-inĩ matagĩrĩire wona rĩu hau nĩho ngiuga atĩ kĩrĩa mũno na arabu kabira ciokire gũkũ ũguo gũtirĩ kĩrĩa nginya matigaka atĩ kĩrĩa matimenyekaga kinya kĩrĩa wona kwĩyandĩkithia ũguo atĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kwehererio mũno twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno thirikari ĩgũtũrorera na makĩria andũ arĩa mabaa ĩcekinyĩte gũkũ nĩ ũhoro wa ndawa cia kũrebia na bangi na njohi tondũ nĩ njũĩ arĩa